Aya nĩ aikari a Mũtarakwa Limuru maihũirwo nĩ kĩmako thutha wa kũhiũhia itĩ kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe makĩharĩrĩria mathiko ma ũmwe wa ũrĩa ũrarĩ athikwo mũthenya wa rũciũ. Ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ maratiganire hwaĩ na bamĩrĩ ya mũtigairĩ John Waiganjo kũrĩa maragayanire mawĩra, no kũroka ũmũthĩ nĩguo maharĩrĩrie mũthenya wa rũciũ makora mũtigairĩ arĩ mũthike mũthenya ũmwe mbere ya mathiko na gũtiuma mũndũ wa mũciĩ ũcio uma kuo. Kũringana na aikari arĩa marĩ na kĩmako marekwo atĩ kwaya gũkorwo mũtumia wa mũthuri ũyũ nĩ wotabanĩtie gĩko gĩkĩ na gũthiĩ rĩũrĩro. Ndinamenya gũthiĩ gĩtikanwo tondũ hwaĩ kamĩtĩ andũ mararĩkirie thaa 4 na marainũka wega na maratigana magayana mawĩra tũroke rũcinĩ nĩgetha tũkĩrute mawĩra mau mangĩ marĩa marutagwo ũmũthĩ mũndũ agĩkĩroka gũthikwo the following day. No kũhotekeke nĩ mũtumia wake ũgĩkĩte ũguo tondũ tũkire twakĩmwaga na tũtirona ona ũmwe wa bamĩrĩ ĩno. Ũguo tũngĩkiuga no tiga tondũ tũngĩrakĩũria ũkĩũria korwo tio mekĩte ũguo nĩ tũngĩrakĩmoria kĩũria na rĩu matikĩrwo tũkĩmoria. Ũndũ ũngĩ wa kũmakania nĩ atĩ mũtigairĩ athikĩtwo hema-inĩ ĩmwe ya iria andũ mararĩ maikare hĩndĩ igongona rĩa mathiko. Tũrecirĩria bamĩrĩ nĩyo ĩngĩkorwo ĩkĩte gĩko gĩkĩ tondũ ndikuona ta he mũndũ igũrũ rĩa familia angĩhota kuoya mũthuri na athike haha ũguo athikĩtwo thĩinĩ wa hama. Kũratuĩka atĩ mũthuri ũyũ nĩ ararĩ na mũtumia ũngĩ na mũirĩtu wa mũtumia ũcio nĩ areyumĩrĩtie nĩguo atarwo mwana wa mũthuri ũcio hĩndĩ ya mathiko. Gũgĩkwo ũndũ ũyũ wĩkĩkĩte kũgitĩra ngucanio na rĩu maabitha borithi nĩ mambĩkĩte mĩhang'o ya gwetha mũtumia mwene mũciĩ ũyũ. Handũ-inĩ ya Kameme TV Mũtarakwa Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.